Kikuyu music industry na fraternity yothe ya Kikuyu entertainment na Kikuyu music, aini othe nĩ magũthĩtwo nĩ igũtha inene mũno. Mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩtũngwo nĩ ndeto cia kĩeha, ndeto iria irakorirwo ikĩmakora materĩgĩrĩire, news that caught them by surprise, na maragĩtigwo maihũrĩtwo nĩ kĩmako makiuga ũyũ ti ũndũ marerĩgĩrĩire. Na nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũcakaya ndeto ici na oho kũruta mawoni mao megiĩ ndeto ici iria irakorirwo ikĩmatũnga mũthenya wa ira. Matongoretio nĩ Karangũ Mũraya ona nginya Njoroge wa Gĩthĩnji, MC Jimmy Kajim, just to name a few, arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo magĩitũrũra kĩeha kĩao nĩ ndeto ici iramakorire. Mũtabania wĩ ngumo mũno wa magongona moco, magongona ma aini, Kikuyu events, Kikuyu concerts, ona nginya magongona ta ma rũracio na ma ũthoni, such events iria aini aitũ makoragwo magĩbanga. Mũtabania wĩ ngumo mũno wa magongona maya ũgwĩtwo Joel wa Global Events nĩararĩkire gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩracokire gũtiga aini makiuga rĩu ma nĩ atĩa. Joel wa Global Events has announced his retirement, akiuga the time has now come for him to retire from event planning. Na Joel Muchembe na rĩtwa rĩngĩ nĩwe ũkoragwo e mũtabania wa magongona marĩa me ngumo mũno, magongona ma aini, Kikuyu concerts, handũ hothe hena events ta ici cia aini, Joel wa Global Events maingĩ nĩwe ũkoragwo ũtabanĩtie magongona maya, nĩwe ũkoragwo wĩ event planner. But sadly mũthenya wa ira nĩarakorirwo akĩ announce his sudden retirement. Aini magatigwo na kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ Joel Muchembe nĩ mũndũ marutithanĩtie nake kũraihu mũno. For so many years he has been their trusted event planner. Guoka nĩ concerts, events, maũndũ ta macio, nĩwe makoretwo makĩhokera wĩra ũyũ, na rĩu nĩarĩkĩtie kuga atĩ he is retiring na by May nĩegũkorwo akĩhinga mĩrango na gũkorwo agĩtiga wĩra ũyũ wa gũbanga events. Na Karangũ Mũraya nĩ ũmwe wa aini arĩa marakorirwo makĩyumĩria na gũkorwo magĩthaitha Joel Muchembe ndagakorwo ma akĩritaya, akĩmwĩra wĩ mũnini mũno wa kũritaya, nĩ waigua. Na Joel Muchembe arakĩmwĩra, "Karangũ Mũraya, nĩ ngũkũ-miss mũno, Mr Wonderful, ndũkanatige Ngai ũrĩa ũhoyaga." Ona nginya Njoroge wa Gĩthĩnji akiuga, "You organized my event in Ruiru, thank you so much, may God bless the work of your hands." Nake Joel Global Events akĩmwĩra, "Amen bro, kesho tupatane kabro." Ona nginya MC Jimmy Kajim, "Joel, you're a good friend, all my events from day one you've been organizing, lakini kabla uende I need to fill Thika Stadium for a mega event soon." Agacoka akamwĩra o rĩngĩ, "So panga hiyo event, give us the date and the lineup." MC Jimmy Kajim akĩra Joel Muchembe before aritaĩte nĩarenda makorwo magĩka one last event. Na finally Joel Muchembe aragĩkorwo agĩcokeria aini othe ngatho, akĩmera, "Ngatho kwĩ aini a Kenya nĩ kũnjĩhoka na kũnjĩhokera events cianyu. Ngai witũ arohitha njata cianyu kũrĩa thũ itangĩmuona. It's hard to say goodbye." Joel Muchembe finally saying goodbye, na tũgakĩmwendithĩria all the best, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.